Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩthengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩthengio nĩ kũmaririkana. Nĩthengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana, kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo Friday ya gatatũ. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang
Nairobi na matura maria marigicĩirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigicĩirie. Nyitanagira na niĩ Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwainĩ. Nĩtũgĩe kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai. We niwe gikeno gitu na niwe thayo witu, Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni tondu ni uri hinya. We niwe wambirwo mutharaba iguru muthenya barigici, na we niwe utukonfirmire niwe gitina kia nyumba ya Daudi thiini wa kuguririo 22 muraini wa 16. Uguo we niwe Jesu Kristo uri uroka kugira kanitha wake na ndaraikara. Ni thengiũ Jesu muthamaki wa thamaki. Leke tukorwo turi aku na tukorwo tukinyaniritie ithimi wira-ini uyu na kiugo-ini giki nigetha tuturanie nawe miaka itari muthia. Ni kuri meririirie guikara thi ino, no ithuĩ tureririria gugaturania nawe miaka itari muthia. Guku andu mareririria guikara ni gugukunjwo ta irua, guku andu mareririria gutura ni guguthira, ona iguru riguthuthwo riage. Twiririirie turi hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu gugaturania nawe miaka itari muthia. Ni tondu thi ino ni guthira, iguru riri ni riguthenga riage. Ni urikuruka umite giti-ini gia thamaki uthagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe, no guka nogemu wothingu no theru. Kugema gwaku ni uthingu no theru no horo wa ma ona kiugo kia Ngai. Iyo ni oneti. Ritwa riaku rirotugira Jesu we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya kuririkanwo niwe. Joshua kirugama akiuga we na nyumba yake megutura matungatite Ngai. Ndirikana hamwe na mutumia wakwa muthamaki wa thamaki. Ndirikana hamwe na ciana ciakwa munene wa nene. Lirikana nginya na aria tuciaranĩirwo nao na twitanĩtio nao. Twi moko-ini maku. Lirikana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Aya twitanaga arata ni tondu ni wahandire urata thiini witu. Twitanaga arata nao ni tondu ni tumiranitie ngoro nao. Twitanaga arata ni tondu murata wa ma ni uria wonaga mundu hitie giuka akamwira wihugure. Ngai ngagutia muno na ngagukumia ni tondu wa gutuhe arata kigongona-ini giki gia Theophilus TV. Twaragia na tukaiguana, tunyitanaga na tugatwarana, twiranaga na tugathikaniriria ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha Jesu Kristo muru wa Ngai. Hwaini wa muthenya wa mothe twi moko-ini maku na nitwetereire kiugo kuma kuri we. Roho mutheru wa Ngai no twike murutani witu munene. Ni wega nitukugathĩrĩria thamaki uria we witu na ni uthamaki wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno. Ngai witu we mwihokeku na we muthingu. Ndungitorio ni thi na ndutoragio ni mbara. Gutire kwaiguika hindi wanatorio ni thi. Nduri hindi uri watorio ni mbara. Na nduri wetigira gatagati-ini kuingira gatagati-ini ka mbara.
ndwetigiraga kuingira gatagati-ini ka miruthi ndwetigiraga kuingira gatagati-ini ka mwaki nigetha honokie Shadraka na Meshaki na Abednego ndwetigiraga kuingira irima-ini ria miruthi no waingirire irima-ini riria Jeremia ikitio ri mutondo muingi na no wacereire Jeremia riria ohithanitio na ndungu utuku mugima uguo ndoiguaga thina kurika gatagati-ini gothingu waku no theru waku ukiuruwirira no kiukinyira nigetha wigocithie ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki nindakwinyihiria muno na nindakwambararia muno we uyuritwo ni tha no tugi na we uthamakaga no geka maundu ma kugegania twi moko-ini maku hwa-ini wa muthenya wa umuthi twerireria ugi kuma kuri we na twauhoera kigongona-ini giki twerirerio tuhe umenyo no tuhe utauku no tuhe ngoro njeroro ta nyama nigetha kiugo giaku kione uikara thiini witu uratwirire kurathimwo ni aria mari na roho wa gukurana nigetha tukurane urathi uria turi thiini waguo na tukurane Danieli na kuguririo ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki mahinda ni makinyu arata Ngai rekei twambararie Ngai witu na tunenehie Ngai witu ni tondu ni mutugi na ni munene na tutikoime wega-ini wa Ngai ni tondu wa tha ciake twehitha hariwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twehitha hariwe haria tutangikinyirika ni thu twehitha hariwe haria tutangikinyirika ni Saitani Damathia ni arahukite na ni kinyite makinya mothe maria kiugo giaku kiaritie ni tweyoneire na maitho tukeiguira na matu no angi tutiratauko no twakuhoyo tuhe roho wa ugi turi arata Ngai turi arata Mwathani nigetha tuikare twiguite na twimenyete na twitaukitwo ni tondu wa mahinda maria turatura na turaikara wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu twaguthaitha witikire gutuhe ugi no menyo witikire gutuhe ugi no tauku wendi witu ni tugaturania nawe miaka itari muthia uthamaki wa thi ni muinainu ona ni muthiru wega wa thi no ni uthirite na sama wa thi ni uthirite no uria wi kiugo-ini giaku ni arataukwo na akamenya na akanyita uge waku uria utari Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno twi moko-ini maku twi moko-ini maku twi moko-ini maku tutongorie utureithie no tumenyerere miri no niwe turite yunangite mathani maku 10 no ni tuherete mawihia na mawaganu maitu na tukerireria muno gutwarana nawe na guikarania nawe muthamaki wa thamaki na tukerireria muno we Jesu muthamaki munene wa nene guikara turi athingu na turi atheru nigetha tuhe muoyo wa tene na tene ni thengio Jesu kigongona kiama ni thengio Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire we niwe muriu wa irigithathi wa Ngai ithe niwe urokire gucokia andu mugunda na mugunda uyu tondu tururirwo ni Saitani ni tondu wa uremi witu ni thengio Jesu njamberi urume ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria mari mabururi-ini ma Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja tuhe umenyo no tauku no tuhe ugurio wa kiugo giaku ndahitha ndungata ici na arata aya itu na arata yaku wega-ini waku tuhithe guoko-ini gwaku haria tutegukinyirika ni thu itu Saitani tuhithe ni tondu ni uri hinya tuhithe ni tondu ni uri uhoti no tuhe umenyo wa gukurana mahinda maria turi titheru ni makinyu matuku no we Ngai tondu ni uri tha tuiguirire tha ndukarore wonje witu ndukarore mawathe maitu tondu tutuite matua tutikoinamirira mihianano ni tutuite matua tutigo controlwo ni daimono ona tutigo controlwo ni mumena Kristo
nĩ tũtuĩte matua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Reke kiugo gĩaku gĩtawale thĩinĩ witũ na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha mũtumia wakwa Rachel Wangarĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ciana citũ iria tũrathimĩte nacio cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho mũthamaki, twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itu rĩa wega waku rĩkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũnene waku ũkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wega waku ũmũigane. No tuĩke wa kũhitha mũndũ wanenyitithania na kĩgongona gĩkĩ. Ũtuĩke wa gũthara arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa marĩ mĩtino-inĩ, na arĩa marĩ mĩrimũ-inĩ na arĩa marĩ mathĩna-inĩ mathare. Na tondũ raririe na mũgambo mũnene nĩ ũkũhonania nĩgetha wĩgocithie. Jehova, ndĩmanengeranĩte moko-inĩ maku. We Ngai ũrĩ ũhoti, nengeranĩte ndungata ici moko-inĩ maku. Jehova, nĩ kũrĩ andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya. Nĩ kũrĩ andũ manahoya makeima kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ tũririkane. Tũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ. Tũnyite guoko arĩ we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wega na ũnene waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thĩ ĩno ti thĩ ya gwĩtĩĩa nayo. Indo iria tũrathimĩte nacio ti indo cia gwĩtĩĩa nacio, nĩ tondũ nĩ ciagĩte kĩene na ikaga bata na ikaga cama wa mũtũrĩre wa thĩ. No kiugo gĩaku nĩ hĩndĩ kĩragĩa na cama, nĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩria wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjehokera wĩra ũyũ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ũnengerete, ngoro ciacio ci moko-inĩ maku. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova, tũgomanĩte ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twĩharĩirie gũkwambararia mũno, na nĩ twĩregete Mwathani. Nĩ twĩyaũrĩte Ngai, nĩ tugĩte wĩ Ngai, nĩ tugĩte nĩ ũragĩra kanitha, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa ũgũtũnengera moko-inĩ maitũ, nĩgetha moimie ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku.
nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo Friday ya gatatũ o mweri na Friday no ĩgakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Gĩthiri, na tondũ andũ mekũgĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai, ndũkanae gũtĩra. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kaya ke moigata na
ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Tenemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya. Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra. Icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesũ mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao.
ritwa ria Ngai witu rirotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tukeregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tukeregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Ritwa ria Jesu kĩgongona gĩtheru rirotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge no tugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha maũndũ-inĩ mothe. Ĩno ngomũthĩ nĩ yatunĩha mũno, mũthoni ndiũĩ nĩkĩ yeka yatunĩha ũguo, nga nĩ yahakwo rangi mũingĩ wa rendi. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ wa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai witũ na twarie kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa tũrakĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7, na Ngai witũ nĩ atũranĩte hamwe na ithuĩ. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o harĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩna thayũ na wĩna hinya wa Ngai, na wĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ watha ciake no torania wake. Tũtanathiĩ na mbere, ngwenda twambe tũrie rũtha kwĩ Mwathani ũrĩa twĩtĩte na Ngai ũrĩa twĩhokete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka harĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku.
reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku, twĩtĩkĩrĩke nginya nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri ũrĩa ũmenyereire naguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya kũmamenyerera na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũmamenyereire nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ngagũtĩĩa na ngagũkumia na ngakũgoca mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũrorete gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7 turutie raini ya 22 nĩgetha tũmĩrĩkie ũtukũ wa ũmũthĩ. Jehova, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Reke tũkũrane mahinda na mathaa nĩgetha tũtũũre tũkwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Muriega eroreri a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia, marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ ithe witũ, na rekei ndĩmwĩre tũrĩ amũre na tũrĩ atherie na tũrĩ etĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai witũ, na hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ, na tũgakĩgoca ithe wa muoyo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ngai nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai witũ amũrathime mũno. Inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ tũrĩkoragwo tũgĩcokera mahoya marĩa twĩ live kũrĩa marĩa tũreka tũkarekondi kũrĩa Njatha-inĩ, na tarĩu no magacokerwo rũciũ kĩroko na arĩ Saturday. Bwana asifiwe sana. Kuma thaa 11 nginya harĩa mathaa merĩ megũgĩthirĩra. Ngenda kũmwĩra tũkoretwo tũrĩ mũrigo-inĩ wa wĩra wa bũrũri ũyũ, na ngũririkanie wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani na agatũhe style cia kũũruta na roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Ngai witũ amũguũrĩrie maũndũ marĩa mothe marĩ hitho-inĩ, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũhotani. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ na kũdeclare bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
ndũrĩ moko-inĩ ma celebrity, ndũrĩ moko-inĩ ma atongoria, wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo no tũkũrũgama mwanya-inĩ, na nĩ tũgĩkoretwo tũgĩtũngana kũrĩa njatha-inĩ thaa 10 nginya thinacara, niĩ nĩguo nginyaga thaa 10, no nĩ gũkoragwo na andũ matindĩte kuo, nĩ gũkoragwo na andũ mekũrara kuo, nĩ tondũ wa ũrĩa mabangĩtwo nĩ Pastor Lucy, nĩ tondũ wa gũkorwo kũrĩ ona andũ marũgamĩte mwanya-inĩ. Ngakena nĩ kũmenya ithuothe twĩho na twĩ riri-inĩ wa Ngai no tugi-inĩ wa Ngai, na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, nĩkĩo tũheraga mehia tũkĩamba kũingĩra iheo-inĩ iritũ, tũkoiga nĩ twoimbũra, nĩ twaherera Jehova, na maũndũ macio mothe magakorwo me magĩrĩru mũno mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo no tũthiĩte wega kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega ma magegania. Ũguo arĩa mekũingĩrĩte ngwĩciria ndinamenya mwĩkĩrĩrwo ĩrĩkũ ĩrĩkũ, no nĩ tũgĩkoretwo twĩ mahoya-inĩ na no tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Na no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ ũrĩa mũtaũkirwo thutha wa gwĩkĩrĩrwo mahoya macio, na ũrĩa mũnyitire nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, tondũ niĩ no harĩ maũndũ marĩa ngĩthomete, na no harĩ maũndũ marĩa nyonete, na harĩ maũndũ marĩa nyonete marĩ kĩguni maũndũ-inĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩngenire nĩ tondũ wa komenti cianyu cia ibuku rĩa Danieli, na ndona tũkĩrĩ hamwe mũno, na nĩngenaga nĩ mũndũ wothe ũranũnga harĩa ndateretha rũrĩmĩ, harĩa ndogora, onawe tondũ ndũrakaraga ngĩkũrũnga ũkaigua wiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, ona niĩ rĩrĩa ndĩrakũrũnga na rĩrĩa ndĩrarũngwo rĩ ngaiganĩra. Kĩmenyi imwe no ngagĩtũraga na Ngai witũ agagĩtĩo na agakĩgocwo mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ ti gũthinĩkania ũthinĩkanagia, nĩ kũnũnga ũnũngaga wega, na nĩ ti gũthinĩkania ngũthinĩkanagia, nĩ kũnũnga ngũrũnga, nĩ gũkũrũnga ngũrũngaga wega, tũkarũnga na icũrĩ tũkĩranaga thondeka ĩno ĩ, tondũ nĩyo tũkainia twakinyia matu-inĩ, nĩ tũgakenaga twakinya matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũtorania mũhuro wa riũa na andũ mathiaga magĩkĩranaga hinya, na ndũkanetue njamba ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ tondũ ũngĩtua njamba no wĩkore nĩ ũthirire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩ tondũ wa mahoya macio tũkoretwo tũnyitĩte ma bũrũri, na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Njatha-inĩ nĩ kũrokwo, andũ a njatha-inĩ nĩ maroka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa ũndũ ũrĩa tũrahoera, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Ithuĩ tũkoretwo tũkĩhoya twĩ off-air nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai atũteithirie, kaba recording icio ciarĩka gwĩkwo ciĩkĩragwo thutha, no nĩ njũĩ aingĩ no tũrakĩ understand na tũkamenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩ wĩra ũrarutwo, wĩra ũyũ ũrarutwo atĩa na wagĩrĩire gũtwaranwo naguo atĩa. Ũguo Ngai witũ aromũtũria, na Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ maũndũ nyitire mega mũno ma ibuku rĩa Danieli. Andũ aingĩ nĩ akenu mũno mũno nĩ ibuku rĩa Danieli, na angĩ maroigwo na matiarĩ kuo, ona mageririe gwĩka catch-up rĩkĩrema. Ũguo tũgĩthoma twĩ hamwe nĩ ibuku rĩega rĩrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ andũ othe arĩa macoketie ngatho, na nĩ wega nĩ tondũ andũ othe mararĩ requestĩte, na arĩa othe marendaga tũkorwo tũkĩrĩcokera, arĩa matarendaga. Ithuothe rĩu twĩ mũthiringo-inĩ ũmwe, warĩire na ũtarĩ, warĩire na waigire. Ũguo nĩ tondũ nĩ mateithanagia hĩndĩ ya kũnogania, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Ũguo tũgũthiĩ na mbere ithuothe na ibuku rĩa Danieli thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũthomire, nĩ ndona mũkiuga tũthomire Thaburi 31
ĩmwe Wanjiru akoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ndoria akoiga atĩrĩrĩ, Wanjiru wa Njahi, tũthomire Thaburi 3 kwambĩrĩria 1, nyitire atĩ Jehova nĩwe ngo ya kũnjikara mĩena yothe, na 2 Samuel 22:1, nyitire atĩ Mũrungu nĩwe ndũmba yakwa ya ihiga. Amen, amen, amen. Macio nĩmo mahoya marĩa tuma namo, kana marĩa makoretwo mekuo day 1 ma bũrũri. Ũguo nĩmo njugire macokerwo ũmũthĩ thaa 2, na nĩgetha andũ meke marũmĩrĩre wega na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na tuĩke kachapu njega na Ngai nĩegũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nawe nĩ ũthikĩrĩirie na harĩ ũrĩa ũnyitire na harĩ ũrĩa ũtaũkirwo, na nĩnjũĩ nĩ tũrĩ na mwerekera mwega na nĩ tũrĩ na njĩra ĩrĩa tũgerete, na njĩra ĩyo nĩ ya kũgocithia Ngai witũ, na Ngai witũ nĩ mũnene mũno, na Ngai witũ ndahana ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩreciragia ũhoro wa rĩrĩa Musa erire Ngai no ende kũmuona. Ũrĩa Musa amuonire mũgongo nĩkĩonire. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ mũnene. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ andeithĩtie mũno, nĩ tondũ no ngĩrutĩte wĩra mũingĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndutaga thikũ iria ingĩ, no ngakĩra Ngai nĩ thengio. No nĩ harĩ wĩra ũmwe ndutaga ũkatũma ngoce Ngai mũno na ndĩithie Ngai mũno. Ũhoro wa gũcokereria ngoro ĩtemangĩtwo, ngoro ĩtihangĩtio, ngoro yũrĩtwo nĩ thayũ na yagĩte mwĩhoko. Ngoro ici nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩracicokereria ariũ na ithe witũ. Nĩ harĩ mũrũ wa ithe witũ ũmwe twaririe nake mũno, akĩnjĩra ũrĩa gwake kanitha gũkoretwo na mathĩna tofauti, na njĩra andũ othe kanitha marĩ na ruo na marĩ na mathĩna matiganĩte. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe anjĩrire wangenia na wangegia, atĩ kanitha wake wothe onokorwo ti mũnene ũrĩa Ngai amũhete, nĩ ameraga ma tune in Theophilus TV, na kwĩ hĩndĩ matune magĩkora nĩ yagĩthirire, no rĩu makĩra na ma tune in nĩ makoraga makĩmenya ĩkuo. Anjĩra ũndũ ũmwe, na tũciaganagio maũndũ mega marĩa nderwo na marĩa ndona, no ndarumwo rĩ ke ngaiganĩra. Anjĩra Theophilus enyewe wenyeji arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, korwo no metaũkwo, no meke maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ na nja ya bũrũri. Arĩa mategwĩtĩkĩra gwatũka na arĩa mategwĩtĩkĩra gwatũranio, Bwana asifiwe sana, no meke maũndũ maingĩ mũno na maũndũ manene mũno. Arĩa mekũrũgama mũrũgamo-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, no meke maũndũ megũtĩithia Ngai mũno. Ũguo njĩra angĩkorwo niĩ ndiraira andũ aku rĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu ndiramaira rĩ, kĩgongona ingĩ gĩkĩira nĩkĩ? Anjĩra ndĩmwĩre nĩ mũrutĩte wĩra mwega wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mũmenye mũrĩete. Bwana asifiwe sana. No kiugo anjĩrire kĩa bata na ndaigua nĩgĩekĩra ngoro yakwa hinya, na coka njĩra ũndũ ũngĩ wahatĩria meciria makwa mũno. Bishop, kwenda Ngai ti ũhoro mũhũthũ. Andũ no mone tarĩ ũndũ mũhũthũ, no anjĩrire kwenda Ngai ũrĩa ũmwendete ti ũhoro mũhũthũ, ti ũhoro mũhũthũ. Ndigwĩciragia ta ingĩigua ũguo,
no nĩ ngwenda gũkwĩra onawe ũguo wendete Ngai ti ũhoro mũhũthũ. Ũguo wendete Ngai no mũmathagia mũthenya no ũtukũ ti ũhoro mũhũthũ. Na wĩtĩkĩre ndũcaragia Ngai na njĩra hũthũ. Bwana asifiwe sana. Ũcaragia Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũcaragia Ngai na kwĩrutanĩria gwaku. No ũcaragia Ngai na indo ciaku. To nĩ bĩo ũhũthagĩra. Nĩ data ũhũthagĩra kũingĩra thĩinĩ wa YouTube. Ũguo ũhũthagĩra Ngai na kĩrĩa akũhete. Na ndũngĩheo kĩndũ nĩ mũndũ ucoke wende gũkĩhũthĩra nake. Ndũngĩthiĩ gũcera kwa mũndũ ũkuĩte iria, ũkuĩte mũgate, ũkuĩte mũtu wa ngano na mũcere na kanyama nduthu na kacumbari, ucoke weterere ũrugĩrwo kanyama kau. Ona mũkuĩre ũrĩa ũgũkuĩte rĩ, nĩ ũroneka ta ũkwendaga kũrugĩrwo, weterere. Bwana asifiwe sana. Atĩ kwenda Ngai ti ũhoro mũhũthũ. Ariũ na ithe witũ. Na nĩ makwenda mũthamaki wa thamaki ti ũhoro mũhũthũ. Akũhe kĩheo, ũmũrutĩre wĩra nakĩo gacoka ũkamwenda. Wendo wa bata mũno. Ngai arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona waithĩrĩgĩte ũtwĩrire twĩtigithũkanie na arĩa matũguthũkagĩra magatũgĩtĩra hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkwenda ngwatanĩro ya thayũ terĩa yarĩ na Jesũ na atũmwo. Amen. Rekei turirĩrie maũndũ marĩa matarĩ ma gũthira, tondũ maũndũ marĩa thĩ ĩrerirĩria nĩ ma gũthira. Thĩ ĩno ĩriragĩria igweta na korwo nĩwe. Thĩ ĩno ĩriragĩria ngumo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, we wĩrirĩrie Ngai na ũmenye kwenda Ngai ti ũhoro mũhũthũ. Mũthuri ũcio njĩrĩ korwo no ũmenye. Korwo no ũmenye. Ndũngĩaria ũngĩikara ũmenyete. Mwathani Ngai witũ arogocwo ariũ na ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Menyai kwenda Ngai ti ũhoro mũhũthũ. Na ndĩra Ngai nĩ thengiũ. Gũtua matua ma kũrũmĩrĩra Ngai ũyũ ti kũhũthũ. Tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na ĩiyũrĩte maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtanaingĩra gũthoma kiugo-inĩ rĩ, tareke twambe tũgoce Ngai hanini. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩ mũthoni hitho ici ciothe ndahitha nĩ ndaciona. Na twĩkĩrĩrwo rwĩmbo ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi. Tũheo nyĩmbo icio cierĩ immediately nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Na ndĩmwendithĩrie kĩgoco kĩega gĩa TV Direct. Mwathani arogocwo. Rekei tũheo nyĩmbo icio. Mũthoni tũhe nyĩmbo icio o rĩu nĩgetha twambe tũgoce Ngai. Ona ndundu cia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũgatĩrai maya mothe
mwathani wanyu mukimenyaga wega niwe mwene ciothe mwithiini wake mutikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene tũraga thĩna ndariĩka mũgerio ĩtĩkie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũteio tete nyoni njĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga no guoka nginya igũrũ hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjohire ndĩnya yoro rĩa hama akĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei mbere ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo
tũgekenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno rĩu ciahoro mai tiga tuona rĩngĩ tene na tene tũgekenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno rĩu ciahoro mai tiga tuona rĩngĩ tene na tene. Mathina mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana
agacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma. Mwĩrorere imaũgĩma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũ igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio. Magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akegooca na ũhonokio. Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre ithe cia ũthamaki. Nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ. Na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩndakena nĩ tondũ wa kwamba gwĩtia nyĩmbo icio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩa kũhinga maitho hanini na ũkera tu Ngai nĩ wega. Ona wĩ kĩgongona-inĩ ũkahinga tu maitho ũkera tu Ngai nĩ wega. Ona ũrĩ ũtungata-inĩ ũkamba gũkira ki ũkera Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno nĩ gũkirĩrĩria woro-inĩ na gweterera nyĩmbo icio ithi. Na andũ meciragia twekĩra nyĩmbo nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Aca nĩ tene, nĩ tene, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũigua ndaigua nĩ ngwenda ndagĩka cigana ũna, onokorwo nĩ 3 kana 4, hinge maitho ũguo njĩre Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire wĩ mwagĩrĩru. Metha-inĩ ĩno ndĩ wĩ mwagĩrĩru. Ũtungata-inĩ ũyũ wĩ mwagĩrĩru. Ũkera Ngai nĩ thengiũ Mwathani. Ona kũhota kũguũria iratathi rĩrĩ rĩa Ezekieli 7 tũgathoma raini ya 22. Ũkahinga maitho ũguo ũkera Ngai nĩ thengiũ. Nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Ũkahinga maitho ũguo ũkera Ngai nĩ thengiũ. Ndioĩ no hote kũrĩkia ibuku rĩa mbere na rĩa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkahinga maitho ũguo ũkera Ngai nĩ thengiũ. Tondũ korwo nĩ Saitani ũrorio, ingĩrĩ nda-inĩ ya mbĩrĩra. Ũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ ndũninĩte wĩra ũyũ. No ũmenyereire na nĩ ũkũũtwarithia na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ariũ na ithe witũ. Ũkahinga maitho ũguo wĩ wiki, ũkambia gũtarania. Ngĩingĩra ibuku rĩa Jeremia raini ya mbere, chapter 1, ngĩingĩra nginya ya kerĩ, Mwathani, na nĩ ndĩramĩrĩkirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu Ngai nĩ tũingĩrĩte ibuku rĩa Ezekieli. Ngai andũ no mone tarĩ mũtugo, no ti mũtugo. Ũyũ nĩ wĩra waku na nĩ mwĩhoko mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tũhotithĩtie gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũkarĩthoma na hinya waku ũkonekana. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũkahinga maitho ũguo ũkera Ngai nĩ thengiũ, ariũ na ithe witũ. Tondũ Ngai nĩ ũhotithĩtie kũingĩraga gĩkundi-inĩ gĩkĩ, na tũgathoma kiugo kĩa Ngai na tũkahoya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũheaga bundles. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama wĩhokagĩra maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ariũ na ithe witũ, ũkahinga maitho ũguo ũkera Ngai nĩ thengiũ. Tondũ ndirĩ ndacererwo nĩ kũingĩra woro-inĩ tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũhotithia gũthoma kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ kũhotithia gũtwarana nawe kiugo gĩwa kiugo, ũkahotanĩra na ũkahe ũũgĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ũgatũmwo wĩ kĩgongona-inĩ ũguo ũrikĩre, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Andũ aingĩ mationaga ta tũngĩkinyĩrio ũmũthĩ gũkorwo wĩ muoyo, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Nĩ kũrĩ matũmanĩte na makaheana mbeca nyingĩ, tũtuĩrio na tũrorwo mĩthiĩre itũ nĩgetha tũnyitũkio ta itono. No Ngai ũkareka tu tũgerere gatagatĩ-inĩ karĩa matuohagĩria njĩra-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ũguo ti itherũ gũthoma kiugo gĩaku ti wĩra wa tũhũ. Ngai twagũthaitha, Ngai twakũnenehia mũno, wĩtĩkĩre ũguo tũreruta kiugo gĩaku, Roho wa Ngai aingĩrĩre atũthomithie rĩwe. Ũgakira ũguo wĩ wiki ũgethikĩra, o rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere, ũkera Ngai nĩ ngwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ ngwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũhonoketie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Gũkorwo tũkĩingĩra ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ezekieli nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tũkĩrĩkia ibuku rĩa Jeremia nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli mahoya-inĩ ma rũciinĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũkahinga maitho ũguo ũgakira, ũgacokeria Ngai ngatho ciana thĩinĩ. Wahota kugĩrĩria ũkoigĩrĩria, na wahota kumũkania ũkoimũkania. Ũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũhotithĩtie. Na ti kuga ndĩ mwagĩrĩru, ti kuga niĩ nĩ niĩ mũthingu mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ti kuga atĩ niĩ nĩ niĩ mwagĩrĩru mũno, nĩ niĩ mũtheru mũno. No nĩ tondũ wa tha cia mbarĩ ya Jusufu, nĩ tondũ wa tha cia kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, igatũkinyĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ, tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Ũkahinga maitho ũguo ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ ndieciragia no hote gũthoma kana gũtwarana na mũtungatĩri ibuku-inĩ rĩa Jeremia, ibuku-inĩ rĩa agara rĩa mũndũ gwĩtwo kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkire ũguo wĩ wiki, wĩre Ngai nĩ thengiũ, ona ũtekuma woro-inĩ ra Ngai nĩ thengiũ. Wĩre Ngai wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai nĩ ũtũmĩte menye tu atĩ mbura ya mbembe ti ya Saitani nĩ yaku. Nĩ ũtũmĩte menye tu tondũ wĩ mwagĩrĩru mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ũtũmĩte ndaũkwo tu na menye atĩ wĩ Ngai mũtheru, ũhotanagĩra andũ ake na ũgeka maũndũ manene. Wĩ Ngai mũigua-tha na wĩ Ngai mũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu.
nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ona hau tuthomete tũgakinya nĩ kĩama kĩa Ngai. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ, ta hinga maitho maku ũguo wĩ harĩa ũrĩ wĩ wiki, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũnyamũra na kũndua ithanwa rĩa wĩra waku. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũnyamũra na kũndua mũtirĩrĩri bũrũri, ũkahe wĩra wa gũthaithanĩrĩra bũrũri. Nĩ thengio nĩ kũndua mũtirĩrĩri bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ thengio nĩ mahoya marĩa ũtũhotithĩtie gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Kuma rĩrĩa gũkĩire no ngaingĩra thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio. Nĩ ũtũhotithĩtie Mwathani gũikara njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ũtũhotithĩtie Mwathani gũikara njĩra-inĩ ciaku tondũ wĩ mũtugi. Wĩ mwĩhokeku, we mũigua tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mwĩhokeku, we mwene ũhoti, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Ti therũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga maũndũ. Tũrĩ ithuĩ tũtungate no tũmenyerere Mwathani na wamũkĩre ngumo na ũgooci. Nĩ ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, amũkĩra ngumo na ũgooci. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũratwĩrire atirĩrĩri bũrũri matirĩ hinya. Hinya wao umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thank you Lord. Cokeria Ngai ngatho, ũmwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ wanjĩhokeire kũruta igongona rĩa kũguũrĩrio. No ũranjĩhokeire kũruta igongona rĩa Jeremia ekĩrĩkĩrĩra. No ũnjĩhokeire maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ngai ũyũ wĩ mũtheru, Ngai ũyũ wĩ mũigua tha. Harũrũkia hinya na ũhoti iria ciumanaga na kũrĩ o mũrĩithi mũthamaki wa thamaki. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ thengio. Nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkwo na njĩra ya kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũmenyete gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhotani wa gũtũtua atirĩrĩri bũrũri. Tuĩka mũtirĩrĩri bũrũri mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai. Tuĩka mũtirĩrĩri bũrũri mwathĩki wĩra-inĩ wa Ngai. Tuĩka mũtirĩrĩri bũrũri ũgũtĩithia Ngai wake. Na gocithie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũreganĩte na ataki ciothe cia ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo rũmwe tũingĩre kiugo-inĩ. Thank you Lord. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, nora muoyo waku ndũgatuĩke, na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa
kana mamuthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke nikiurio thakame ya mundu ucio witete na uturika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai we mwene bũrũri ũyũ. Nĩ thengiũ Ngai we kũmba arĩa maroragwo na arĩa maroragana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe mũmbi wa arĩa maroragana na nowe mũmbi wa arĩa maroragwo. Nowe mũmbi wa arĩa maraguoyohia andũ na nowe mũmbi wa arĩa maraguoyohio. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwĩhokera gũtũtua atirĩrĩri bũrũri na tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũteithie Ngai witũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ũyũ bũrũri wĩ moko-inĩ maku. Ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki. Nĩ kũrĩ na hinya Mwathani ihoya-inĩ rĩrĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Ngai wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũtua atirĩrĩri bũrũri. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũreka tũkũhoe na tũkwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ gũtũthura na gũtwamũra na gũtwĩhokera wĩra ũyũ nĩgetha ũgũteithie na ũkũgocithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ rũthĩrĩria athuri akũrũ, atumia akũrũ, ona ciana cia ngoriai. Rũthĩrĩria cionje cia bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩ tũreganĩte nacio kuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kwĩrĩtwo andũ marathwo magũrũ. Nĩ twarega Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ũguo kwĩrĩtwo tiguo. Na tũrũgamĩte na ibuku rĩa Danieli 6 rĩrĩa wanjarĩirie ũhoro warĩo tene mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Atĩ ũkĩnjĩra ndĩrĩthome na ndĩrĩthomere andũ na ndĩmere ihinda nĩ rĩroka tũkararie athamaki a thĩ. Ngĩrĩthomera itũra rĩa Kawangware. Ti-itherũ hau nĩho tũigĩte. Ihinda nĩ rĩkinyu tũkararie uge ũrĩa ũrario nĩ athamaki. Tũmereca ciana citũ itikuonja. Ciana citũ itikũrathwo magũrũ. Nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega ciana citũ cianake kũragwo. Nĩ twakararia. Nĩ twakararia mũrĩithi ũrĩ tha. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũguo noguo kũgitĩra bũrũri na noguo kũmenyerera rũciaro rũrĩa rũrĩ kuo. Saitani rũciaro rũrũ ũrenda kũnina ndũkũrũnina. Nĩ nderire kanitha wa Ngai na ngĩmera nĩ harĩ rũciaro rwehĩtĩrwo
na ruciaro rurenda kweherio na ngimena ni tondu wa ugi no menya uria menaguo tutoi ona jensi ni koimira Ngai tondu wi Ngai wigocithie na wionanie wigocithie na wionanie leke hinya waku wonekane leke utorania waku wonekane ikira andu aya murigo wa kuhoera bururi uyu mwathani tutekuratha ni tondu wa kuria na kunywa tutekuratha ni tondu wa kwihumba tukiratha tu ni tondu wa kiugo giaku tukiratha tu ni tondu wa kiugo giaku Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rwa barario na ro tugirio gutire hinya ungeta waku na gutire uhotani ungeta waku wewe Ngai uria twabararagia wewe Ngai uria tunenehagia we Ngai uria tugocaga ritwa riaku riro tugira ritwa riaku riro neneha muno wewe Ngai titheru we Ngai we Ngai we Ngai titheru we Ngai ritwa riaku ni itheru na nirire hinya tuigwirire tha ni tondu wa bururi uyu mwathani tuigwirire tha ni tondu wa tongoria bururi uyu tuigwirire tha ni tondu wa anake na iritu ona ciana cia ngenge ona thuri na atumia tuigwirire tha Ngai tuhonokie ni tondu ni uri hinya tuhonokie Ngai ni tondu ni uri uhoti wigocithie Ngai ni tondu ni uri hinya wigocithie Ngai ni tondu ni uri uhoti ritwa riaku rirogocwo muno ritwa riaku rirwabarara nijetereire Ngai kigongona kiama nijetereire kuona hinya na utorania waku thank you Ngai thank you mureithi uritha thank you mwene thayo thank you mwene uhoti thank you Jesu kigongona githeru ni thank you ni ugitiri na gutuhitha muno mwathani handu tutakinyirekete ni saitani twi moko-ini maku Jesu kigongona kiama thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 twina undu o wothe wa kwira Ngai ni wega na ihiga riri riro muthoni rirakwira stand by ni guthira rirathira Ngai itu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha rekei tuthii na mbere na gucokeria Ngai witu ngatho tuthii na mbere na kwambararia Ngai ni tondu wa gutwihokera taitu huthu no ni nditu mwathani arogocwo muno nigetha tuhote kuruta wira uria Ngai witu atuhete tucokerie Ngai witu ngatho tucokerie Ngai witu ngatho tumwire ni thank you na tumwambararie maundu-ini mothe na nigetha hinya wa Ngai witu wonekane utorania wa Ngai witu wonekane mwihoko wa Ngai witu wonekane mwathani Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu amwike maundu mega mena tha ni ihinda ria kuhoera bururi witu ni ihinda ria kwambararia bururi witu na ni ihinda ria kuneana moko-ini ma Ngai na ni ihinda ria gukararia tuge uguo mwiritwo tiguo noguo muroiga tiguo ciana itigutwika cionje na itigutwika ithua ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu tumekataa katika jina la Yesu Kristo ni twarega na twarega tugwatĩirie naguo mweri imwe wa gatano wa kanana tukimenya niguo tugatungana kuria njatha-ini nigetha tuhoe na turikiririe uhoro wa mahoya ma bururi mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku muno uguo Ngai amurathime na amwike wega tucokerie Ngai witu ngatho ni gututua atiriri bururi na gukorwo ni turagomana haha hwaini na rucini nigetha tukera Ngai witu uria tubataire na nigetha tutikae guthitangwo o tairari rekei tuthome thiini wa ibuku ria Ezekieli 7 na tondu ndiumite haha laini ya 21 ari na rithe witu rekei tuhaikare nginya riria roho wa Ngai egutuhe uhoro wa gurio na tukorwo turikitie nie na nie ni ngauneana hari andu a nduriri utwike itaha riao ona ndiuneane hari andu aria aganu aguku thi utwike kindu kiao kiria matunyanite na hinya nao macoke kuthahia ri
nao macoke kwĩthahia arĩo. Ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa harĩ hahitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrathomirie o haha na ira. Bwana asifiwe sana. Muthoni TV ĩno nĩ yahora, na ndona woka ndeciria nĩ wona nĩkĩ kĩna thĩna, ndeciria nĩ wamenya nĩkĩ kĩratũma ebucĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Maandĩko maratwĩrire tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Narĩo itũra mũno nĩ yahora, nĩkĩ gĩatũma? Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Narĩo itũra rĩkaiyũra ũhinya. Mwathani arogocwo. Macira maingĩ mekuo ma ũragani nĩmo matũmĩte tũtuo atirĩrĩri bũrũri, na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, narĩo itũra rĩkaiyũra ũhinya. Tondũ ũcio ngarehithia imaramari cia ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, nacio ciĩgwatĩre nyũmba ciao ituĩke ciacio. Bwana asifiwe sana. Imaramari cianoneka bũrũri-inĩ ũyũ, cianoneka atĩ tondũ ũcio ngarehithia imaramari cia ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, nacio ciĩgwatĩre nyũmba ciao ituĩke ciacio. Ona ningĩ nĩ ngatũma mwĩtĩo wa arĩa marĩ hinya ũthire. Mwĩtĩo wa arĩa marĩ hinya Ngai nĩ egũtũma ũthire, ona kuo kũndũ kwao kũrĩa gũtheru gũthahio. Kĩu nĩkĩo gĩgĩkĩrwo kiugo thĩinĩ wa TikTok laini ya 24. Laini ya 24 nĩyo gwĩkĩrwo atĩ tondũ ũcio ngarehithia imaramari cia ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, nacio ciĩgwatĩre nyũmba ciao ituĩke ciacio. Ona ningĩ nĩ ngatũma mwĩtĩo wa arĩa marĩ hinya ũthire, ona kuo kũndũ kwao kũrĩa gũtheru gũthahio. Mwĩtĩo wanyu nĩ ũgũthira, mwĩtĩo witũ nĩ ũgũthira. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiĩthira na gĩtiĩgarũrũka. Mũgambo ũyũ wa Ngai witũ ndwĩcenjia ona kana ũgarũrũke. Kiugo kĩa Ngai ona mwagarũrũka inyuothe gĩtiĩtuĩka gĩa kũgarũrũka. Ona mwagĩcambia na mwakĩhũra inyuothe gũtirĩ Ngai ũngĩ ta ũyũ, tondũ nĩ Ngai. Ona we ndũĩ kũrĩa woimire. Nĩ Ngai ũĩ. Ona akorwo na rũgano rwa guka wanyu na cũcũ wanyu, onao matiũĩ kũrĩa moimire, nĩ gwĩkora mekorire. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũmenyerere tũtigakore nyũmba citũ nĩ cingĩrirwo nĩ imaramari macithahie na meke maũndũ matekũgocithia Ngai. Ngai ũyũ aromũtoranĩria ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ tondũ ũcio ngarehithia imaramari cia ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, nacio ciĩgwatĩre nyũmba ciao ituĩke ciacio. Ona ningĩ nĩ ngatũma mwĩtĩo wa arĩa marĩ hinya ũthire, ona kuo kũndũ kwao kũrĩa gũtheru gũthahio. Atĩ ona kuo kũndũ kwao kũrĩa gũtheru gũthahio. Andũ aya nĩ andũ mena hinya mũno, no matiragiria Ngai arute wĩra. Hinya wanyu no wa tũhũ hinya wanyu. Ngai no egũthamaka tondũ ndekwaga gũthamaka. Ngai no egũtorania tondũ ndekwaga gũtorania. Ngai ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩharĩrie tweterere Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ aragĩra kanitha. Na ihinda rĩa gũcoka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ hakuhĩ makĩria marĩa tũreciria.
mbugĩrĩrio na morirũ nĩ cionekete matu-inĩ ũrĩa kwĩrĩtwo nĩ gũkoneka, no Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre nĩgetha tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atĩ tondũ ũcio ngarehithie imaramari cia ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, nacio ciĩgwatĩre nyũmba ciao ituĩke ciacio. Ona ningĩ nĩ ngatũma mwĩtĩo wa arĩa marĩ hinya ũthire, ona kuo kũndũ kwao kũrĩa gũtheru gũthahio. Rekei tũmenyerere maathani ma Ngai, tũmenyerere uge wa Ngai, tũmenyerere kiugo kĩa Ngai, tũmenyerere mũno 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 kwĩhĩria ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte, tondũ maandĩko nĩ maroiga atĩ ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyua na ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa hahitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahĩtie. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri-inĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, narĩo itũũra rĩkaiyũra o hinya. Tondũ ũcio ngarehithia imaramari cia ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, nacio ciĩgwatĩre nyũmba ciao ituĩke ciacio. Ona ningĩ nĩ ngatũma mwĩtĩo wa arĩa marĩ hinya ũthire, ona kuo kũndũ kwao kũrĩa gũtheru gũthahio. Jehova nĩ araria hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ amũrathime. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩiganu mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwĩra ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene gĩkeno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndahoera thimũ ici na paybill number cierĩ. Ndakũria Mwathani arĩ othe mekũruta indo ciao kũgerera thimũ-inĩ ciakwa na paybill number-inĩ cia kanitha, marathime no matwarie wega-inĩ waku. Maririkane Ngai no mahotanĩre. Maririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwambarario mahinda marĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega kwambararia Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki athamake ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu. Mũkĩruta indo cianyu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũgĩtungata wĩra wa Ngai, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ngũmũtigĩra hau na ndĩmũririkanie ũhoro wa mweri 1 August, nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na tũkĩrĩkĩrĩria mathaithana maitũ ma bũrũri na mahoya. Na Ngai no arathiĩ agĩtũcokagĩria, Ngai no arathiĩ agĩtuonekanagĩra, na Ngai no aratwarana hamwe na ithuĩ arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. No tũramũhoera na tũkamũnyitĩrĩra mũno na tũkanyitithania ũtungata ũrĩa mũratungata mũrĩ o kũrĩa mũrĩ na ithuĩ tũrĩ o kũrĩa tũrĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri ĩmwe mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia. Marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Ndaririkana ng'enda cia thĩna